Nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya Cultural Center taũni-inĩ ya Nyeri nĩ kuo mũingĩ ũgomanĩte kũruta mawoni makoniĩ mendekithia mawatho ũrĩa ũrĩ mbere ya mbunge ya kaunti. Ndereti ĩno itimũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ endia a njohi na ene irabu makiuga mendekithia macio mahĩtũkio na gũtuĩka watho nĩ mekũritũhia thũgũrĩ ya njohi na gũtũma aingĩ mahinge biacara na aingĩ morwo nĩ mĩeke ya mawĩra. This is unacceptable. Na tuyo ona utiyo ule warehire watho uyu mundu ule arehire watho uyu arageria kuregulate changa rira igiraga ki igiraga na guku majengo na rira yumaga ithu tiendagia changa, but it is very wrong. Onjoria aya makomithitie mendekithia macio makiuga thirikari ifatie guikara thi nao mbere ya kwendekithia watho o wothe wa kurugamirira biacara iramahutia. Etherwo mahigara-ini ino tugetherwo eno afadhali twirage inira-ini ino tukaiguithania tugekaguo. Umwe wa maundu maria mararegana namo ni faini nditũ kũrĩ mũtwarithia wa nduthi ũrĩa wanyitikana akuĩte njohi. Marenda thirikari ĩrutithie wĩra watho wa mwaka wa 2014. Person found distributing alcohol using a boda shall be liable to pay fine of Kenya shilling. Muthikĩrĩria jeshi ya boda muigwe rĩu kũrĩa tũranyitirwo Kenya shilling 100,000. Ithe tutie na Rika Act iraga gwikwa amendment hari yagirire niki tutekanya mugaka gothe na kuunja kana tiguo uguo ni guinge propose ni auti kindu ona chiama ni mugika amendment ona kihaha. Ona gukiri uguo MCA wa Kamakwa John Taiti uria ni mumemba wa kamiti ino augete mateta maria muingi ucio urutite ni megwikirirwo. Twacira twauga no nginya turigia na kunyitanira tutuike ni twanyitanira ithuothe niguo tukihe mwihoko mundu wa kirabu tuhe mwihoko mwana witu ndagathire nikio twauga no nginya tunyitanire nginya nao tutuike a kuhura njohi iria njuru na ni twacira wega. Thirikari irendekithia mugaruruku mawatho magere-ini ma kunyihia wendia na unyui wa njohi ngananie na kuhurana na ukombo wa urebi gitaro-ini gia gatagati. Handũ-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.